Riboti cia ica ikuhĩ nyũmba-inĩ imwe cia mohoro ciahithũririe atĩ mũhũri wa thirikari nĩ wathamĩtio kuma wabici ya mũnene wa watho, ũndũ ũrĩa ũrehete ciũria cia kana thirikari ĩrĩ na muoroto wa gũkinyanagĩria motungata mamwe arĩ hamwe na kandarathi na njĩra ya thiri. No akĩaria ũmũthĩ na andĩki a mohoro, mũnene wa watho Dorcas Odur nĩ agĩire kĩene riboti ici, akiuga mũhũri ũyũ ũrĩ o wabici-inĩ yake, uge wake ũkĩhĩngĩcana na wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, ũrĩa hau kabere waugire atĩ mogarũrũku maya maumanĩte na rĩendekithia rĩa gũthondeka watho mbunge-inĩ, mũhũri ũyũ ũtwarwo wabici-inĩ ya mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Mũhũri wa thirikari ũkuruhanagio hamwe na marũri ma bũrũri marĩa marĩ rungu rwa gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ gĩa gatiba na ũrĩ mawĩra ma mwanya harĩ gũthiminda ngirimiti itiganĩte cia thirikari. The legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis and of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Mũhũri ũyũ wĩkĩraga mũkonde mathabu ma thirikari, ũiguano wa kĩbarũthi, ngirimiti cia kĩbũrũri, ngombo cia bũrũri, gũkomborithia indo iria irĩ rungu rwa thirikari na ngirimiti cia kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the president. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the president as one, and we share responsibility. Mbere ya Oduor aiyũkĩtie wabici, ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi nĩ ahuhĩte biringi ya kwagararwo matua-inĩ ma thirikari, akiuga ona rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩatwarirwo mbunge-inĩ na thiri. Thank you. Thanks. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.